God is good again. Micemanio-inĩ ĩrĩa ĩratabanio nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru president na ngwatanĩro ya Azimio la Umoja rĩu mahungurĩte matũra makimemerekia ngumo ya kĩama gĩkĩ, ningĩ magĩcokanĩrĩria amemba nĩguo makagoma na mũcemanio-inĩ munene wa kĩama. Ithu tutire na discrimination, tutire na turenda gute, no aria mathiete na kuu magathie mukira uria ungi marumage Jubilee me mwena uria makagira munene wa Jubilee Uhuru Muigai wa Kenyatta gitio mamurumage tari muruna wao acio nitugwiciria kairi methagathagite gugathagania ithurano niguo guikia nja amemba othe aria maregenyukire na kuingira ciama-ini ingi hamwe nao ari munini wa president tondu we mwenyewe ni athondekete kiama giake na gakiuma koguo ona tutingikimwita tondu agigikigira ki o ria kiama giki githiete na mbere kuhuhiririo na gucokaniriria amemba akio riu gukigia na njuka cia aria marenda gucoka kiama-ini giki guku makiheana itumi ngurani iria ciatumite maume kiama-ini giki tondu ngiuma Jubilee ni ndaiguite ndahitirio nomination cia 2017 iria ciatongoretio ni munini wa bururi William Ruto na tondu niakirikire kuma Jubilee ri ni ndiragicokire Jubilee koguo nie nigunyitira Jubilee nakuo gicigo-ini kia ubunge gia Tetu kaunti-ini ya Nyeri ambunge Jeremia Kioni wa Ndaragwa na Ngonjiri wa Mbogo wa Nyeri tauni hamwe na atongoria a kiama giki maugite kiama kia Jubilee tige kuo no nikio kiri na hinya muno bururi-ini na ni meguthiururuka guothe bururi-ini itanya-ini ria gucokia riri wakio tondu nitukwenda indo ici tukaciandikithia mweri wa kenda na kiama kiria tukunyitanira na kio ri tukandikanira atia utari thiini wa kiama umere tutiraruira Jubilee tugacagura mundu no kiama gitu kiri oho na andu a thiini wa Nyeri county na bururi mugima ni murona muthenya wa umuthi ni mendete Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta president witu na ni maramuria oke mashinani nigetha tondu ni mamwendete na ni mamwetereire kiama kia Jubilee gitanyitwo kwarahurwo na kweruhio niguo kigie na uthio mweru guku gigitanywo gukorwo ari kio kiama kia gitaru gia gatagati gigitongorio ni president Uhuru Kenyatta ni marahota kuona utheri na makona wira uria Jubilee irutite na makame appreciate na nikio Jubilee ratuka ya kwendekana matura-ini handu-ini ha Inoro TV jetagwo Charles Gikunga wa Kariuki.